Nĩ mũcemanio wa maabitha ugitĩri a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, atongoria ao na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya borithi Eliud Kĩnothia makĩarĩrĩria ũruti wao wa wĩra na mĩikaranĩrie na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Ũhoro wa ũnyui wa njohi ngananie weyumĩria ta ũmwe wa thĩna mũnene. Ĩno ĩratũma anake aitũ maikare maga hinya. Athuri marega gũcoka wĩra-inĩ wao wa athuri makoma rungu wa gĩtanda. Maũndũ macio nĩmo turauga macio borithi nĩ nginya manyitanĩre na atongoria na nĩ metĩkĩrĩte gũteithĩrĩria anake aitũ nĩguo mahote gũtiga ũnyui ũcio wa njohi. Mĩhang'o ya kũhũrana na ũnyui wa njohi ngananie onaguo warĩrĩrio na mũno borithi morio kwagagia andũ a gĩtarũ gĩkĩ mangĩmanyita na njohi cia magongona. Maramenya wega rĩrĩa mũthuri e igongona-inĩ, rĩrĩa athuri marĩ ndundu-inĩ ya athuri, rĩrĩa marĩ kĩama na matingĩũria maũndũ macio nĩ moe nĩ mĩtugo na mĩtũrĩre na kũhoya Ngai wa rũrĩrĩ ũrĩa o rũrĩrĩ rũhoyaga Ngai wao. Ĩrĩa maroria nĩ ĩno ya mĩtũngi na dramu na matangi manene ya kũhukia mbeũ cia rũrĩrĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ateti nĩ marutĩirwo mũkana wa kwaga kũingĩrĩra wĩra wa maabitha aya na njĩra ya kũmanyarara. Na kaingĩ ateti nao nĩ marahaicio ũrugarĩ mũno wa ũteti na gũtikĩrĩ na ũteti bũrũri-inĩ. Ũguo harĩa wĩra wa mbirarũ ũraritũhĩra. Kuona rĩu borithi to nginya maikare ceceni-inĩ ciao, andũ makorio make nyũmba mangĩmakomborithia hakuhĩ na ceceni cia borithi nĩguo magacirie kũingĩrana na maabitha aya. Kana mũgũnda waku nĩguo ũriganĩtie na station na wĩna ũhoti wa gwaka nyũmba cia gũkomborithia, thiĩ wone ũcio mwĩre haha no njake nyũmba cia gũkomborithia nyũmba ta 10, 20, na kana nawe no ũnjĩtĩkĩrie borithi moke ndĩmahe ũtungata ũcio. Atongoria na maabitha a gĩtarũ gĩkĩ atongoria na aikari a gĩtarũ gĩkĩ makorio metĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha a kũiga ũgitĩri tondũ noyo njĩra ĩrĩa ũgitĩri ũngĩgacĩra makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.